Mũirĩtu ũrĩa ũĩkaine ta Diana Wairimu kana Wanja kihii ta ũrĩa akĩũĩkaine gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na mũno makĩria mwena wa TikTok, na nĩ aragĩtamba mũno ta mwaki wa nyeki. Rĩu nĩ arĩkĩtie kũrekereria ndũmĩrĩri ya kũmakania mũno na gũtiga andũ magagaĩte na kũinaina nĩ ndeto ĩno. Wanja kihii na ũrĩa ũragĩkorirwo aruta rwĩmbo rwa kũrap na rũrĩa rũrakĩonekana gũgĩkorwo rũkĩhutia aini aingĩ a gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu nĩ akĩamũkĩrĩte ndũmĩrĩri nyingĩ ciĩgĩmaine na rwĩmbo rũrũ kũrĩa ũguo mwena wa TikTok. Ndũmĩrĩri imwe cirĩ cia gũkĩmwĩra ndarakĩagĩrĩirwo nĩ gũgĩkorwo agĩtanja aini acio, kuona nĩ aragĩkorwo akĩmera ũru kana ti wega ũguo aragĩkorwo akĩmera. Na mwĩroreri nĩ tũkĩonire rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr Wonderful kana Karangũ wa Mũraya nĩ agĩkorirwo agĩposti mũndũ ũgwĩtwo Wanja kihii na kuuga nĩ magũgĩkorwo magĩkĩruta collab ya kũrap makĩrĩ nake, na ũũ nĩguo Karangũ agĩkorirwo akiuga: nimepatana na huyu mrembo na anataka collab, wangapi wanamjua? Na agĩkorwo agĩgĩkĩra tũ emoji twa gũgĩtheka twa gũkĩonania ũhoro ũcio nĩ wakĩmũkenia mũno. Na hau andũ magĩkorwo magĩkĩgwa hau comment section-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya, ta mũndũ ũgwĩtwo Karibi akorirwo akiuga si alisema anataka SAMIDOH. Nake mũndũ ũgwĩtwo MC Jimmy Kajim agĩkorwo akĩra Mr Wonderful niletee huyu akuje Friday pale Kajim show. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Lydia Njũgũna agĩkorwo akiuga ũyũ etagwo Wanja kihii. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Nancy Sifa agĩkorwo agĩkiuga huyu tumempeana Murang'a, sisi watu wa Nyeri Mũkũrũ-inĩ tumechoka na yeye. Na ngũririkania atĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanja kihii agĩkoretwo akiuma kũrĩa ũguo kaũntĩ-inĩ ya Nyeri na nĩ kũrĩa agĩkoragwo agĩgĩikara na agĩgĩkĩra video ciake. Nake mũndũ ũngĩ ũgũgĩtwo Victories Wangaca agĩkorwo akiuga Wanja kihii mũkũina collab ĩrĩkũ nake. Na mwĩroreri ndũmĩrĩri ĩrĩa Wanja kihii agĩkorirwo akĩruta na agĩkorwo ĩkĩmakia andũ aingĩ nĩ atĩ we akoretwo endete SAMIDOH na nĩwe agĩkoretwo etereire, kuona nĩ agĩkoragwo amwendete mũno makĩria, na agĩkorwo akiuga etereire SAMIDOH agĩkorwo akiuma kũrĩa ũguo makĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Joyce Mama, na agĩrĩkia gũgĩcoka gũkũ nĩ magũgĩkorwo makĩonana nake, kuona nĩ amwendete mũno makĩria na ngoro yake nĩwe ĩgĩkoretwo yendete. Na ngũririkania rwĩmbo-inĩ rũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Wanja kihii arakoretwo aruta, nĩ arakoragwo akiuga atĩ endete SAMIDOH na ndaramaka nĩ ũndũ wa Karen Nyamu, na ũcio ti ũndũ ũngĩgĩtuĩka wa gũkĩmũmakia. Na ndeto ĩyo yagĩtiga andũ aingĩ mafans ake hamwe na mũndũ ũgwĩtwo SAMIDOH magagaĩte na kũmaka nĩ kũrigwo SAMIDOH nake nĩ agũgĩkorwo na andũ aingĩ. Na mwĩroreri ngũririkanie macio no mamwe marĩa tũkiuma namo gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a, na ngũririkanie no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na mũno makĩria kuma gũkũ guo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. No gwa thaa ici ngakũhoya na gĩtĩo ũgĩkorwo ũgĩ-subscribe channel-inĩ ya Nyarari ya Mũrang'a, ũgĩkorwo ũkĩ-like na ũkĩhihinya gakengere kau gakĩrĩ hau, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩtuĩkaga wa kũmĩona. Bye bye.